Atongoria a kĩbũrũri kuma ndini-inĩ ya gĩithĩramu NAMLEF, kanjũ ya gĩithĩramu SUPKEM, kanjũ ya ahunjia a gĩithĩramu, kamĩtĩ ya mũthigiti wa Jamia hamwe na kanjũ ya gĩthomo ya gĩithĩramu nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wacio hĩndĩ ĩrĩa njũragano cia andũ kĩmumu ciatabanagio mũtitũ-inĩ wa Shakahola na kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu mĩĩrĩ 336 nĩ ĩrĩkĩtie gũthikũrio kuo. The task force that was put together should have tried to address what are the security lapses that made Kenyans lose their life over a period of 6 years. So the issue should be addressing the organs and the agents of security in this country, not Muslims or not Christians per se. Atongoria aya nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie yarĩ kũ mĩaka 7 mĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie gũkua na njĩra ya kĩriga na gũthikwo mũtitũ-inĩ ũyũ, makiuga ihinda-inĩ rĩu cibũ, anini ao, maabitha a ũthuthuria na a ũgacerũ, maabitha a borithi na wathani wa matũũra gatagatĩ-inĩ ka honge ingĩ cia ũgitĩri marĩ wĩra-inĩ wao, no hatirĩ ikinya rĩatacũkirio ona thengia wa atongoria a ndini kuma Kilifi kũhũra riboti kũrĩ honge-inĩ ici. So the government should go back to itself and ask what went wrong over a period of 8 years when Kenyans were dying and they were being buried. We had the structure of the security in this country from the president up to the assistant chief on the ground. What went wrong? Rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ arũgamĩrĩri a honge iria ciarĩ kuo ihinda-inĩ rĩu, kuona ikuũ iria cionekete mwena ũyũ nĩ cingĩagirĩrĩirio. Are we getting a report in the next 6 months or one year of all the culprits who held those positions in Shakahola, Malindi, and Kilifi, up to Coast in Mombasa at the regional level, and we get to know what action has been taken against them? That is the way we are going to bring security in this country. Not to look for an individual who committed a crime and everybody was watching him. And he was arrested seven times and released seven times. Ihinda-inĩ o rĩu, ikundi ici nĩ ciũrĩtie kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ president na ĩrĩa ĩratongorio nĩ Reverend Mutava Musyimi ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ ũrĩa ndini ibatiĩ kũramatwo ĩtabanie wĩra wayo hatarĩ gũthutũkania kana kwenderera mwena ũmwe wa ndini, na ndĩkoe mweke ũyũ kũhinyĩrĩria ndini imwe ta ũrĩa kwambĩrĩirie kuonekana kũrĩa nyũmba imwe cia ihoero ciũrĩtio gũthima thauti ya imero ciao hĩndĩ ya mahoya. Tumeona baadhi ya vyombo vya usalama vikiweza kukandamiza baadhi ya taasisi za Kiislamu mpaka misikiti inaambiwa iweze kufunga vipaza sauti. Kũhana ũguo, atongoria aya nĩ morĩtie thirikari gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ ũrĩa wothe ũrauna watho gũtekũmakania ndini ĩrĩa aumĩte. Vyombo vya usalama vinapochukua hatua ili kukabiliana na matumizi mabaya ya dini lazima zizingatie usawa, iwe ni bila kupendelea upande wowote, bila kuangalia tofauti zetu za kidini, za rangi ama za kimaeneo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.